Kuringana na Uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Center for African Progress wigie nuri no nyiti mbaru munene hari aria mararũĩrĩra gĩturwa kia mutongoria wa bururi. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni utongoretie na gicunji kia 54 harĩ igana, acoketwo ni mungethaniri wake Raila Odinga uria na gicunji kia 43 harĩ igana. Maumĩrĩra maya mekĩtwo hari andũ 10,000 kuma kaunti-inĩ ciothe 47, gicunji kia 3 harĩ igana ari andũ aria matatuĩte itua no maranyita mbaru githurano kingitabanio. 85% of all the registered voters will show up at polling stations and cast their votes. So if that happens, that is what you get. From Rift Valley, that is 3.9 million, Central 2.4 million, Eastern 2.3 million, Nyanza 2.2 million, and of course the last one is Northeastern, where you will get 547,062. Uthuthuria ucio ni uthiete na mbere kuonania ati gicunji kia 40 harĩ igana marĩ na mwĩhoko na mutongoria wa bururi no ahingie ciĩranĩro ciake, akiringithanio na Raila Odinga uria na gicunji kia 35 harĩ igana kĩrĩ na mwĩhoko nake wa kũhingia ciĩranĩro ciake. No na kuhana oro ũguo, gicunji gĩa 18 harĩ igana gĩtirĩ na mwĩhoko ati atongoria ya erĩ no mahingie ciĩranĩro ciao. Last time it was around 63% saying they'll vote for candidates nominated by their parties. So that number has gone up to 72%. So the number of Kenyans who have come out and said we're going to vote for our candidates, as in guys who've been nominated to political parties, has gone to 72%. 26% are still saying no. Kuringana na Uthuthuria uyu, Senator wa Nairobi Mike Sonko ni uranyitwo mbaru ni andu aingĩ kũiyũkia gĩturwa kia ugavana gũkũ Nairobi, arĩ na gĩcunji kia 54 harĩ igana, arũmĩrĩirwo ni gavana wa ihinda rĩrĩ Evans Kidero ũrĩa wĩna gĩcunji kia 42 harĩ igana. The reason as to why Sonko is likely to beat Kidero is the Kamba vote, which was on Kidero's said last time, is gone. And then we realized Sonko has appeal among people like Luyas and Kisis who feel Kidero has let them down. Uthuthuria uyu ugathie na mbere na kuonania gicunji kia 61 kia Kenya nimetĩkĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩna ũhoti wa gũtabania ithurano cia ũma na waragania, gĩkĩringithanio na gĩcunji kia 35 kĩrĩa kiugĩte gĩtirĩ na ũma na kamĩtĩ ĩno. Gĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.